Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witũ wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witũ Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2 na ni mahoya ma deliverance. Ngai aro murathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Nituramunyita ogeni ohara mundu ari muthenya ucio mundu o wothe e karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka. Kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itura ria marurui mwi karibu mugiuka. Plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana Murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Maritwa makwa njitagwo Councillor Jane Wasege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Ndi haha gukunyita ugeni thiini wa igongona riria rigakorwo Theophilus Church Njatha-ini mweri 10 Jumamothi ino yukite ya mweri 10 kuria tugakorwo tukiaririria maundu maingi ma andu aria maciaritwo na miumbire ya mwanya kana mawathe matiganite. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witu Mary Wangari na nie Councillor Jane Wachege, na nigetha twariririe tucokio ciuria ona tumenye maundu maingi makonainie na andu aria makoragwo na mawathe. Ririkana ni tariki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rucini. Nitugie kariko. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witu aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salome wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma